Kiroko gĩa tarĩki 22 ũgũtanathererũka. One time. Nyinyi ndio mnaniambia mtikagũithie. 27. Ona ngode mtanaige. Asubuhi. Unaona hiyo bidii mimi nakia mama jitolea. Aikari ma itora ria Karengere marokeiro ni mugeni matekwĩrĩgĩrĩire kunyuanĩra cai wa rũcinĩ nao. Rigathi wa Gachagua na ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arokete itora-inĩ rĩrĩ muoroto arĩ kũria aikari gũkathura mũbũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo na tigiti wa kĩama kĩa DP Newton Karish. One time no mundu wa one time ni ule kuko githura. Mundu wa Karisi. Karisi no one time. Ni mtu wetaitwa. Kabisa. Mamuti kaguithie no nderuta nini. Icera-inĩ rĩrĩ akĩũria aikari ya kwaga kũbako na kwendia mwana wao mbeca baribari akathĩrĩirie ũtongoria wa Karish akiuga ena kĩoneki gĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra kuona rekodi yake nĩ ĩrathomeka. Ni pesa yetu. Kicha tutoke nayo. Ni kabisa. Kabisa. I am happy. Mimi na furahi vile watu ya bere wako mbele. Mwe bere muno tamugo ashati. Gachagua ogete aikari aya marĩ na ũgĩ wa gũkũrana arĩa marathiũrũrũka makĩbunjagia mĩhuhu ĩtarĩ na njĩra ĩrĩa muoroto wao nĩ kũthinĩkania aikari a mbere ya Rũgongo. Ndoka gũteithia mwana wanyu. Ndĩrona ũrĩa ahithĩtwo nĩ Gacongo rĩ na Karinda rĩ. Ndĩrauga mwana wene akuninwo ndĩku. Akenjoka ndũgũteithie. Na mũtikagũithie. Gachagua erumĩte kĩni akiuge kũthiĩ na mbere na kũbũrĩra ndebe Newton Karish kuona nĩwe ũrĩ na kĩoneki kĩa aikari a gũkũ o nginya arĩiyũkia ũbotani tarĩki 27 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Pesa ni kukura. One time. Uamuzi umefanywa. Kabisa. Unaona vile nimeng'ang'ana.